na nä ngatho nyingä må no nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä thä-inä wa ceceni ya Inooro TV. Asanti sana kuri nyuothe må thiä na mbere na å korwo mwä hamwe na ithuä å guo tokorwo tå kiuma kå rä a mwena wa kå ndå gå gwä two Garden nä guo må ciä wa githirikari wa munini wa president Rigathi Gachagua kuria akorwo agikiaririria maundu matiganite na muno makiria thitango iria akoretwo cikikoretwo ciambikitwo iguru riake cia guthie na mbere na kuga ati no nginyagia haguru. Mamwe ma maundu maria akorwo akiaririria ni akorwo akihutiriria maundu megie indo ciake, mbeca ciake, ni akorwo akiaririria uhoro wa mbeca iria akire nacio na ciana ciake, kambuni iria enacio, indo iria atigeirwo ni muru wa nyina, icio ciothe ni akorwo agicihutiriria, ni akorwo agihutiriria uhoro wa kindu gwitwo public participation kana woni wa muingi uria urakoretwo ugithie na mbere muthenya wa Friday na muthenya wa Jumamothi. No akorwo nyingi akiaririria uhoro wa kindu gwitwo ati riu we ni ahuthikire muno gukorwo akiruma president uria wariho nwe Uhuru Kenyatta na ukorwo riu kurorikana we ni akoretwo akihitukitwo ni mahinda ati kahinda gake kari kau. Ni tuko tukiaririria icitwe na Kathirungu thiini wa studio hwaini wa umuthi ya hwaino mothe munini wa president Rigathi Gachagua ni ugete ati utonga uria arero egwateire na njira ya Google ni indo antigeirwo ni muru wa nyina Nderitu Gachagua uria wari governor wa Nyeri wa mbere. Gachagua akiaria na andiki a mohoro kuma mucie wa thirikari wa munini wa president kuria Karen guku Nairobi ni amenereirie ndereti ya kumuhagura akiuga thu ciake ciage uteti ithugundete maheni kumuhaka ndoro. Gachagua oho ni asakaite ni kiria augite ni kwagithia kana ni gukorwo akiagithia gukorwo gukiagithio muru wa nyina akokorwo akiagithio kiene kuma riria ahurukire mwaka-ini wa 2017 na agakorwo andu mamuimite thayo nginya ari o mbirira-ini. Reke tuigue. Because my brother knew I'm an honest man and a fair person, and he knew his family would never suffer in my hands. We were able to sell Olive Garden Hotel at 412 million and distributed the proceeds to the beneficiaries as directed in his will. We registered his will in the High Court of Kenya and were given the probate. And in his wisdom, left Rigathi Gachagua 5% of his wealth. I was therefore able to get 20 million shillings from this sale. That is money that is in my account that again I'm told they are proceeds of crime. He left my mother 5% of his wealth, another 20 million shillings. And since my mother is dead, my late brother, because he trusted me, had put in his will that I hold my mother's shares in trust. So that is another 20 million shillings in my account. Again, my late brother left me another 4% to hold in trust of the children of another brother of ours who is deceased, the late Dr. Fred Wachira Gachagua, whose children are in South Africa. And another 16 million shillings was put in my account. My late brother gave 2% to my wife, Pastor Dorcas, because of her kindness of looking after him when he was ill. All this money that has come to me from a dead brother, I'm being told are proceeds of crime.
ni munini wa president akĩarĩrĩria ũndũ wĩgiĩ ũtonga ũrĩa kũrerĩkana kũringana na thitango iria ambĩkĩirwo kũrerĩkana nĩ ũtonga ũtaramenyekana kũrĩa umĩte. Hwainĩ ũmũthĩ twĩna mũndũ gwĩtwo Kathy Rungo. Karibu sana. Asante. Na nĩ ngatho nyingĩ mũno. Thank you mũno Jega. Pole, nĩ njũĩ nĩ twakũigaga kidogo no nginya tũngĩeterera. Mũthuri ti deputy president akorwo akĩrĩkĩrĩria. Okĩgeithagia erori hwainĩ ũmũthĩ nĩ ndenda twarĩrĩrie, ndenda tũthiĩ ikinya gwa ikinya na twanjĩrĩrie haha akorwo akĩgeria gwĩthitũra hwainĩ wa ũmũthĩ na mũno makĩria ũtonga ũrĩa enaguo. Wa mbere ngeithi nyingĩ kũrĩ athikĩrĩria na nĩ wega nĩ ũndũ wa co-host mũthenya wa ũmũthĩ tũtiĩrĩgaine na nĩ ndagĩkena nĩ gũka gũkũ rĩngĩ. Asante sana. Wa mbere njuge niĩ nĩ ndathikĩrĩria deputy president kuma harĩa anjirie nginya harĩa arĩkĩrĩria na nĩma nĩ ethitangũra. Tondũ nĩ akĩaria maũndũ kũringana na ũrĩa oĩ nĩwe gũkĩrĩ na thitango ĩrĩa athitangĩtwo nĩ ambunge na ambunge makĩrĩ na maũndũ marĩa maugĩte marĩa nĩ 11 na ngwĩciria nĩ akĩmathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe na ageria gũtarĩria ũrĩa oĩ na agakiuga maũndũ maingĩ marĩa mario hau rĩ nĩ gũkĩigĩrĩrwo aigĩrĩirwo. Na nĩ auga nginya ũhoro wa ũtonga ũrĩa arerwo arĩ naguo nĩ ũtonga ũrĩa umanĩte na first governor wa Nyeri ũrĩa warĩ ona niĩ governor wakwa tondũ ona niĩ ngĩrĩ wa Nyeri. Njuge rĩu no twetereire ũhoro wa rũciũ naguo tukĩigue na arĩa mareka atĩa arĩa mamũthitangĩte na ũrĩa magakĩũrania ciũria tondũ nĩ auga rũciũ nĩ agekinyia thĩinĩ wa bunge na heo mathaa merĩ na nĩguo ahote kwĩyarĩrĩria o ta ũrĩa yarĩrĩria ũhoro wa ũmũthĩ. No ngwĩciria Njenga kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno twagĩrĩirwo nĩ kuma nakĩo mĩario-inĩ yake ũmũthĩ auga atĩrĩrĩ we oka gwĩthitũra kũrĩ andĩki ake andũ arĩa mamũhete wĩra kũrĩ mũingĩ. Na uga atĩrĩrĩ we mwandĩki wake nĩ Wanjikũ na hau ngamba ngagĩtĩkanĩra nake. No njuge maũndũ maingĩ marĩa aria mũthenya wa ũmũthĩ niĩ nĩ mamakia tondũ he maũndũ maingĩ mũno ndamenya ũmũthĩ nĩ ona tutioya atĩ nĩ kwarĩ agreement ĩrĩa yandĩkanĩirwo nĩ andũ a Musalia Mudavadi na Wetangula nawe akauga we ndetĩkĩrire gũsaina agreement tondũ we augire president atwĩra etĩkĩrire ecirigĩragia nĩ kũrĩ na gentleman's agreement. Koguo ndĩna ciũria nyingĩ mũno ndĩreyũria na njona mũthikĩrĩria nĩ areyũria kuma haha gũthiĩ na mbere deputy president Rigathi wa Gachagua o hamwe na president makurutithania wĩra atĩa. Tondũ niĩ ndathikĩrĩria mĩario yake hwainĩ wa ũmũthĩ rĩ niĩ ũhiki ũcio ndona ta wĩ mũthiru no nĩ agũgĩthiĩ na mbere na gũgĩtwĩra na nĩ tũkũmũthikĩrĩria na tũthikĩrĩria andũ arĩa angĩ tumenye maũndũ maya makinya haha makinya. Wa mbere nĩ ndeyũria makinyire haha atĩa tondũ gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe deputy president araumĩrĩte agatwĩra ũũ nĩguo kũrahanaga na arĩa marĩ thĩinĩ wa mbunge arĩa makoretwo makiuga nĩ ekĩte ona nona makoretwo makĩaria no matirĩ makorwo marĩ detailed ũrĩa we aumĩra ũmũthĩ arĩ detailed. Njoke njuge niĩ hakwarĩ deputy president nĩ okĩria emotions madu tariu ũngĩmũthikĩrĩria na ũrĩa kwaragia na ũthikĩrĩria mĩgambo yake nĩ akũiguĩkaga nĩ ũrĩa waigua mũndũ akĩaria ũkauga ũcio nĩ aitĩtwo nĩ kĩwaru kana kĩũndũ ta kĩu nĩ araiguĩka na rĩrĩa aragweta mũrũ wa nyina Mũtigairĩ Ndiritu wa Gachagua and he was a good man. Nĩ wega gũkĩaragia ũhoro wa marĩ nĩ mũthuri wa tũrutĩire wĩra mwega na arohurũka ũhoro ithuĩ thĩinĩ wa Gĩkũyũ na tũtiaragia ũhoro wa andũ arĩa mahurũkire nĩ ũguo Njenga tũtiganaga nao na tũkauga makome thayũ na mahurũke ũhoro no rĩu nĩ arahũra emotions thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ na mũndũ wothe kũmũthikĩrĩirie nĩ akinya handũ andũ makĩrigwo ka kũrathiaga atĩa na ngwĩciria kĩrĩa adicidete na ngũhope nao ambunge nĩ makĩharĩirie mũthenya wa mũico gĩgĩtũhe ũhoro wao nao tondũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũtũheo nao tondũ nĩ twamũthikĩrĩria makĩria mathaa merĩ. Ambunge nĩ ekaga nĩ kũmagweta nĩ agweta ũmwe Mwenge Mutuse na nĩ acoka gweta mũthuri ũgwĩtwo Cieni nĩ agweta mũthuri ũgwĩtwo Cieni auga mũgũnda ũrĩa ũmwe wa mĩgũnda wa indo iria arerwo ũhoro wacio nĩ mũgũnda wa ũrerĩkana nĩ wa ĩka 40 no nĩ wa ĩka 35 nendeirio nĩ mũthuri ũcio ũgwĩtwo Cieni. Rĩu wa mbere njugi athuri erĩ nĩ ndĩmũĩ tondũ niĩ ndĩ wa Nyeri na kũu nĩkuo njĩkaga siasa ciakwa. Rĩu ũndũ ũrĩa wa kũmakania nĩ atĩ arauga agũrire mũgũnda kuma kũrĩ Cieni nake Cieni ũmũthĩ ndigwĩciona no ahote kwĩyarĩria tondũ nake ugire nĩ mũrwaru mũno na uga nĩ admitwo na 2015 na nĩ gwĩciria uga 2017
auga 2015 actually 2015, yes. auga 2015 no maundu macio mothe ri tutigukihopo na maratathi ni agakirehe thini wa bunge niguo na mutumone because ithuru gakahinda gaka maundu maria turi namo na turadeal namo ni maria marehwo ni deputy president nima no maria makirehetwo thini wa bunge ri tutire na maundu tiga maria mandikitwo thini wa karatathi karia karahuthagio thini wa public participation na kau gatirari detailed tadeto irie katia aheana tarugamira hau tondu ndenda kurora undu wigi public participation na kuria munini wa president Rigathi Gachagua ni ayumiria na anyururia muno mihango ya kuoya mawoni ma muingi iria iratavanirio thiku igire iguru ria ndereti ya kumuhagura na iria iragirirwo ni gutamanio bunge-ini ya kibururi. Rigathi augite mihango iyo ndia kinyaneire ikiro iria ciathagathikitwo ni igoti tugeru na mawakiri ake magukorwo magitetia mutaratara ucio wothe. Katuthikiriria. An attempt to do a public participation in a very short exercise that was done. My response was not part of what was presented to the people of Kenya. The people of Kenya were being asked to give their views as to whether the deputy president should be impeached from office, and the accusations were attached, but in a highly legalistic language beyond the comprehension of many Kenyans. But the response of the deputy president was not there to enable them make an informed decision by listening to the charges against him and listening to his response. Because the rules of natural justice demand that no man should be condemned unheard. My lawyers will be vigorously challenging that public participation as a nullity, and that does not meet the threshold of public participation as expounded by the Supreme Court of Kenya during the celebrated case of Governor Peter Wabora. Ndiria uhoro wa kuoya mawoni ma muingi ndio kwanyu moirwo atia majiririe na county Maisoka Friday kwale county Saturday ado magitwika mathie o constituency na haha arauga atiriri uhoro uria wekikire ndware wa waragania na ama wakiri make nimegukoma magitetia uhoro wothe ndie weto ni njwe ni ukoretwo kirora we muthathauri wa maundu megi gioteti wonire ati uhoro ni ngwiciria public participation area yekiro muthenya wa Friday yahanaga referendum ugo niguo ningimita na kindu kiria kia mbere kundu kuingi kuria nderoreire na nijo nawe njega ni wonire andu aingi aria maumirire ni monanirie kindu igeta kwaga confidence kana kwaga kuiganira na murutire wa wira uria makoretwo makiona thirikari ikiruta na thirikari yo nirio nake we mwene deputy president ali party wayo mena president wake na andu aciangi ugo niguo Friday aumirire muthenya wa na ni nirio nie ndathire kuheana mawoni makwa na ndamaheanire na njira ya electronic kana uria tungiuga gutuma ni kwari na njira nyingi cia gutuma mawoni maku ni kwari na gutuma na njira email ni kwari na gwitwara kuri andu mari no ungiarorire kundu kuingi kwahanaga ta micemanio ya giuteti in fact tondu ni da managere guthie Kiambu na ni ndonire Kiambu kwari it was like kwahanaga ta political rally irikuo na andu aingi ugakiona ni maraegemera mwena uyu na aregi makaegemera mwena uriku especially guku gwitu Kirimaini. Muthenya wa Saturday public participation area yekirwo it was very silent in fact kundu kuingita gwitu mathira ni njwe ni kwari na public participation area yekirwo na njira ya thayo onokorwo maumirira ma public participation iyo tutire turamona koguo ni undu ugukorwo gitetio gwiciria ni undu kurigana na uria auga mena na on behalf ya mawakili make ni undu magukorwo magitetia na uga akutetia kurigana na uria warumirirwo ati ndwekirwo na njira iria ikete atia ikinyanire no hakwari ni ndonire ta wekirwo na njira iria ikinyanire ni kurikiriria turarikiriria na tukirikiriria munini wa president Rigathi Gachagua ni nyingi ni ugite ati ndagutigaga wira atira kuona asaguritwo ni muingi hamwe na president William Ruto. Rigathi arauga ahuthirirwo kuhura president wa kana Uhuru Kenyatta na riu niwe arahithio gukirikana wira wake thirikari-ini ya Kenya Kwanza ni muthiru. Reka tuigwe. Decision has been made that Rigathi Gachagua is no longer useful to this administration. He is a spent cartridge.
His work was to help fight Uhuru Kenyatta and get President William Ruto to power. And thereafter, he is of no use. So he should be dispensed with, and somebody else can be appointed against the will of the Kenyan people. That is the viciousness that we are even fighting the dead. How cruel can we be? How insensitive can we be? What is this power thing? That you even fight the dead for you to entrench yourself in power and get rid of your perceived political enemies. I appeal to the people of Kenya to have respect for the dead, if nothing else. People may have money, they may have power, they may have everything, but they must remember that it is very respectful to respect the dead. Ni ahutiriria hau ni ahutiririe akiaria akiuga riu ahuthikire na riu aronekana hana maganda ya risasi spent cartridge tini arathukio maundu make ni mathira atiri undu ungikika andu amegwitwa ateti na kathi ni we muthathauri wa maundu maya ni atia meguthoma na uhoro ati muthuri uyu arauga ahuthikire kurumana ni harita understandaga deputy president nani wa gwituri haha augaga ni ahuthirirwo kurumana ri first of all akoragwa akiamba gwitikira ni arumanire na akauga maundu mucio mothe ni ekire na gugitikira no wega tondu tugaga ni ndi Catholic na tugaga ni wihia wakwa munene ma na riu dinyitaga uri akoragwa akiuga mundu wa capacity yake kuhuthirwo gwika undu ta ucio gwiciria ekire maundu macio na kwenda gwake no ni agikinyite kahinda kona mahitia make na no wega gwicokera however njugi atiriri Mike ni hebisha ya Pinto ni deputy president ginya nani ndamaka kurigana na miaria kugaga ni atwira uhoro wa abductions na nitukoretwo tugiciaria muno ithu turi Azimio ati andu ni makoretwo makioyo ari angi ni makoretwo makiuragwo na ni amaria maundu macio ena ruo runene muno njuri atiriri maundu maya ri ni aramamenyete mbere kana hindi amamenya na gikorwo ni hindi amamenya ri tugwikatia because up to now nituiguaga higo ya Gen Z kuri ginya ciana nyingi muno cioragirwo nituigua kuri miri ginya muthio makiria igana rimwe tarimenyekaga ginya ni ama maundu maya ri arenda twiki ate kana no guka oka atwariria whip emotionally acoke athii ni wanyitwa ndarauga njenga tondu uyu ni undu very very serious na ti undu wa guka ugietha kuigwirwo tha otoria tuwi ati ona president Ruto ajirie akigwirwo tha na tukimuhe utongoria no rekei tutwike genuine woria ni atatwagirwo ni kwiruta ta leaders kana ni ati atongoria magirwo ni kuruta na kiundu giki undu uria twagirwo ni kwiruta ta atongoria na onake erute ona atongoria angi merute ni kwaragia uhoro wi wama na tuuga ni turaria uhoro wama reke twaragia uhoro wama uria ni manake na kinyi undu uria ungi auga ati andu aitu ni mafutirwo mawira muthenya uria twari Limuru 3 tondu nie ndari kuona ndari umwe wa vangia mucemanio wa Limuru 3 ni twaugire hari makiria ya andu 1,000 aguku kirima aria mafutirwo mawira riria thirikari eno yaingirire na andu acio riria mafutirwo mawira gutirio no mwe wanacokio ni Mugikuyu tuiguaga Mugikuyu ni eherio nake mundu ngi ageka atia akoya wira ucio kiuria kiria kinene muno tungiuria ri andu aya ri arenda gwika atia nao ni akumacokia mawira kani no undu ungioka naguo wa kuhip emotions citu niguo tuigwetha tondu ucio naguo no undu ngituranege taru ni kuri andu aingi na no magwetwa aingi muno twamathomire na twari na gathoni wa mucoba tugithoma makiria 1200 people aria mafutirwo mawira andu acio na uri uhoro wa watia undu uri ungi ni atwira ati mundu gwetwo Wetangula na Musalia maheirwo 30% na kwerwo na kura iria mari marehe matiakinyirie na acoka atuongerera undu ngi atwira nake Raila arokire na araheo ite ona kura ndekite atia ndaheanire
you know githigithanio giki giothe gya kwihithanira gikoragwo thini wa thirikari no nginya kithire na niguo tugithie thini wa githurano kingi tuthiage turi andu meyui na njira imwe ya kwimenya ni gugithie na agreement to atwira power sharing agreement tukirikia wa mbere tweterere kirucio na wa keri nouga ari thirikari neyo maundu macio magekika hihi tota kuona ni haria heragwo kinguru mone nao ati waitangi mana ni njite gitoero ni ndetaguo ndona no kuri undu umwe auga na ni auga very clearly ati we ndakwehera ona uga andu aria magikorwo magitumwo kumukinyiria ujumbe wa kumwira ehere ndagwika atia ndakwehera hari undu tukoretwo tukiuga ithu andu aria mari thini wa opposition tondu nie ndikiri mwena ucio wa thirikari tukoretwo tukiuga atiriri thiete eno na drama eno nyingi maraturehera gutinda magitugia riria maundu mathukite riria insecurity ya bururi ithukite riria otoguo twauga andu aingi muno mekite atia moragirwo tutamenyaga nginya kuria mathire ciana cia Gen Z cia huragwo na maundu mangi maingi na bururi wina thina muingi muno arimi akahwa na iria na macani na kina no mararira focus itu ikeherio maundu-ini maria serious tugatwaro maundu-ini matuhu maria matareka atia mataratuteithia let's be focused turore maundu ma ria marateithia asante ningenda muno tuthiange na mbere no ne njui rucio tugokira tene muno niguo twikurehera maundu uria mahana muthenya mugima tugatinda twiroreire uria kuhana bunge bururi ugakorwo ukirite ki tuthikiririe uhoro wa kuhagurwo kwa munini wa president na no tuguthie na mbere na ukorwo twikurehera uchanganuzi uria wagirire Tojega boy ni gatho nyingi muno no komwe na ithe hoine wa umuthi murarie thayo tulicemanie rucio rucini kwa kinyanagia na haha ngumutiga na mundu gwitwo Investor 001 na Wanjiroge na Uthunduri mwena uria ungidara ngona mundu gwitwo Liz nake akauga good night.